Kuri mwaka wa 1899 mumisheni woikaine ta William Knapp mena mutumia wake Isabel Knapp magikora Frederick Krieger itura ria Thibigua hakuhi na Ruiru County ya Kiambu na muoroto umwe kuhunjia kiugo kia Ngai kuri Mugikuyu. Misheni moimite mabũrũri maingĩ ta Amerika, Ngeretha. Kuringana na Kuria wa Kong'o, muikari wa itura ria Gathugu Githunguri ndwari wira muhuthu muthungu ukinya matura maya. Nĩ moritũ mahana ta atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ mũtanaine gĩkonde na araria ruga ũtaraigua na aranyua maĩ na gĩkombe ndũrona gĩkombe na ndũrona gĩciko. Rĩu ona ndĩmeciragia andũ aya nĩ kũrwara marwarĩte mũrimũ wa ngothi, makonuka ngothi magagĩikara marĩ andũ arwaru, no maikarangania nao makona tarĩ araika. Rĩu macoka kuona nĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa makahota kũgĩa na ũhoro wake wa kũmenya mũndũ marutire kũruga kanini ũkaria kiugo kĩmwe ciugo igĩrĩ ta ngeithi. Nĩ tondũ andũ aya nĩ meharĩirie na nĩ mokĩte kwao mendaga gũka kũrehe ũhoro wa Ngai gũkũ mahunjĩrie andũ a gũkũ rĩ matianogire, mathiĩ na mbere gũkirĩrĩria kinya ona rĩrĩa nao merutĩre ciugo nini cia Gĩkũyũ nigetha marihota kwaranĩria na Agĩkũyũ. Thengia wa maya mothe gũcenjia Mũgĩkũyũ atiganĩrie mĩtugo na ũndũire ũrĩa hoyaga Ngai wake warĩ ota kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Mũgĩkũyũ nĩ etĩkĩtie Ngai, ona ekũetĩkĩtie Ngai wake aikara kĩrĩma igũrũ gĩa Kĩrĩnyaga. Magongona make mothe marĩ ma Ngai ũcio wake marutagĩrwo ũrĩa mahoyaga. Rĩu kũmũgarũra rĩ gwakĩrĩ hinya tondũ nake nĩoka kũmũrehera wa Jesu Kristo atĩ aramwĩra ũhoro wa mũndũ wokire mwana wa Ngai agĩũka gũkuĩra kĩrĩndĩ na gĩkĩ. Aya nao moya atĩrĩ Ngai wao aikaraga kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga. Kahĩĩ getagwo Gathu wa Ngotho nĩko karĩ ka mbere gũthiĩ gũthomera ũkristiano, ndeto ĩrĩa yamakirie andũ itũra rĩgima matekũmenya Ngotho nĩwe ũgacoka gũcũngĩrĩria kĩambĩrĩria gĩa kanitha itũra rĩrĩ. Rĩu kanitha wa PCA waciarirwo nĩ athũngũ arĩa makĩte kũrĩa mbere ya aya mokire gũkũ mokĩte kũrĩa Thogoto, na moka kũu Thogoto nao nĩ mokire na gaka mĩceni rĩu ĩkũgĩtagwo Thogoto. Andũ thikũ ici mũno magwĩtaga Gĩkũyũ kana Kikuyu, no loko nĩmu ya kũu yarĩ rĩtwa rĩa kũu rĩtagwo Thogoto. Athũngũ acio mokĩte kũu nao acio moimĩte kũrĩa bũrũri wa Ngeretha kũrĩa Scotland. Kunyitana kwa Gospel Mission Society kana GMS na CSM Church of Scotland Mission manyitana rĩu kanitha wa PCA ũgĩciarwo. Nĩ kwarĩ na amwe a Agĩkũyũ arĩa mateithĩrĩirie mũmisheni gũkorwo akĩingĩria kiugo mũno makĩria kũrĩa kũrĩ Mũgĩkũyũ. Mũhano nĩ Wanyoike wa Kamawe. Hihi mateithĩrĩirie na njĩra igana atĩa? Gũtiarĩ raithi tondũ ona gũthi kũrĩa kuona cai ũranyua ikombe nao makĩmenyete tũihũrire na irio iria irarĩo na gĩciko. No ona arĩona kaũritũ ke hau nĩgetha inyuĩ mũgarũre maũndũ manyu mũke maũndũ marĩkũ. No kwa hinya Ngai rĩ nĩ kwagĩrĩire na andũ metĩkirie. Ta rĩu ũyũ gwĩtwo Gathu wa Ngotho kwao kwarĩ kũu kwa mbere ya Marigũ, na nĩahotire gũthi kũrĩa na agĩthoma na Ngai wake mama na ũcio wetagwo Kĩmani wa Njoroge. Mwaka wa 1922 nĩho kanitha wa mbere wakirwo itũra rĩa Gathugu gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri, ũrĩa mũthĩ ũyũ wĩtagwo PCA Gathu Ngotho ũgĩtanio na Gathu wa Ngotho, kahĩĩ karĩa karĩ ka mbere gũthomera ũkristiano itũra-inĩ rĩrĩ. Na kanitha ũyũ nĩ tũmĩtanĩtie nake nĩ ũndũ wa kũmũhe gĩtĩo, na nĩkĩo mena meharĩrĩria ma gũkũngũĩra mĩaka 100 nĩ ũtungata wa kanitha ũyũ. Nĩ mweri 13 mweri wa 2 o mwaka ũyũ. Nĩ ũhoro mũnene mũno tũgakorwo naguo, nĩ gũcangiria ũhoro ũyũ mũnene tondũ ti ũhoro mũnini. Ngai gũtũhe mĩaka 100 gacinga kagwatirio atĩ gatirĩ kahora ona mũthenya ona ũmwe, gatũrĩte gakanĩte na nĩ tũrenda gũthiĩ tũkĩongagĩrĩra maguta gakane othe mũno. Oho maugĩte mũmisheni atigaga kanitha, mathukuru na thibitarĩ o kũrĩa athiaga, no itũra-inĩ rĩrĩ ndaigana gũkinyanĩria waki wa thibitarĩ, na kwa ihinda rĩa mĩaka 100 nĩ hĩndĩ marakinyanĩria wĩra ũyũ. Kanitha nĩ twagĩire naguo 1922, cukuru nĩyo yambĩrĩirie, kanitha ũgĩũka, rĩu nĩ ithuaya haha tũkinyĩte, nĩkĩo tũreciria thibitarĩ niho haratigarĩte. No mũthũngũ nĩ okĩte gũkwambĩrĩria thibitarĩ
1923 akirwara na arwara agithama guku na akiuga kwina heho ndangihota kuvimiria guku. Kwoguo attempt yambiriirio tene almost 100 years ago, vision ya iturite ho. Nimoritie thirikari nene ya kaunti ya Kiambu imateithiririe kugacirithia motungata ma urigitani thibitari-ini uyu wona yarika. Amwiroretwo maitho ni makiri ma aikari aria marigicĩirie itura ria Gathugu, Thako Muthai, Kiamuria, Gacika na Ruiru. Mwihoko witu kuri thirikari ya county ni ati ni tugutwarithania wega na nigetha twati map wega ithuĩ tutuĩke ũteithio thĩinĩ wa rũgongo rũrũ ũhoro wĩgiĩ ũthondekani. Turuta wĩra mũnene mũno wa gũthiĩ thibitarĩ ya Kigumo level 4. It's about 10 kilometers from here. From there no uthire Gatundu level 5 kana Kiambu. Nĩ kĩroto kĩambĩrĩirie na mũmiceni ũka itũra rĩrĩ rĩa Gathugu mwaka wa 1922 gũtiga kwagĩa na thibitarĩ itũra rĩrĩ rĩa Gathugu. Kĩroto kĩrĩa kĩoyete aikari mĩaka 100 mangĩkahingia, na rĩu kũhĩtũkĩra thibitarĩ ĩno mena mwĩhoko atĩ yarĩka ĩgũkorwo ĩ ũteithio mũnene kũrĩ matũra marĩa mothe marigicĩirie itũra rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti ya Kiambu, Zitagwo Njenga Wambui.